ambaye ndiye MCA wetu, mdhamini mkuu ambaye bao cia Francis Dukui kibindi-inĩ kĩa mbere, Stephen Muregi na Nicholas Wahome kibindi-inĩ gĩa kerĩ nicio citeithĩrĩirie Thome United FC kuhota ang'etheri ao Murera Youth ĩrĩa yuma Ndabe kuma itũra rĩrĩ rĩa Thome. Ngucanio ya mbere yuma ya gwetha namba 3 gatagati ka Monapark FC na Black Spear FC. Monapark ikigariũra Black Spear kũhĩtũkĩra penalty 7-6 thutha wa mũbira ũyũ kũrĩka marĩ kabati ya bao 3-3. Ngucanio ici ikoretwo igĩthiĩ na mbere makĩria ma ciumia 5 rungu rwa MCA wa gĩcigo gĩkĩ Simon wa Karema. Gĩtũmi kĩnene mũno gĩa gũkorwo ngĩka ũguo nĩ kwenda gũkũria talents. Tondũ nĩmenyete atĩ gũkũ kwĩna andũ magĩkorwo mena talent cia bata mũno, na nyambĩrĩirie neno ya mũbira wa magũrũ nĩgetha kumanagia na hau thingĩ supportaga youth tũthiĩ tũgĩkũraga hamwe nao na tũhote gũthiĩ kũraya. Wa Karema augire ngucanio ici nicigũteithĩrĩria mbeũ njĩthĩ na kũmahe mweke wa kũramata iheo ciao. Tũteithĩtie ta kwĩna athaki makuoneka haha kĩwĩra, kwĩna angĩ matoka wĩra matinda makĩnyua bangi, tumĩte maũndũ-inĩ moru magatũrehe hamwe mũbira-inĩ nĩ gũtũteithia. Mbeũ njĩthĩ ya Theta Ward ndegunĩkĩte thutha wa timu 3 cia Murera Youth na Thome United FC na timu ĩrĩa ĩgũthondekwo kuma ngucanio ici ya Theta Ward FC gũcagũrwo gũthaka thĩinĩ wa County League. Maheagwo ya youth iheagwo tournament igathaka hĩndĩ ĩrĩa kũrekwo campaign. No niĩ ndĩraugire atĩ gũkorwo ndĩ hamwe nao kuma ndacagũrwo nĩ hĩndĩ ndamahe tournament ya mbere na no ngũmahe ĩngĩ o twetereire ya Kiambu County ĩthiĩ na mbere. Athaki na anyiti itemi a mathako gĩcigo-inĩ gĩkĩ nĩ makeneire ũthundũri wa mĩthako ĩno makiuga nĩ gũcenjia mĩtũrĩre ya mbeũ njĩthĩ. Gĩcigo gĩkĩ gĩa Theta gĩgũkorwo gĩkĩrũgamĩrĩrwo nĩ timu ĩrĩa ĩgũthondekwo gatagatĩ ga timu cihotani na ĩgũkorwo ĩkĩirũkia bendera Theta Ward thĩinĩ wa ngucanio-inĩ ona cia kĩbũrũri. Ngĩribotera Inooro TV kuma Theta Ward, Juja constituency, Tito Kamau wa Mushiri.